Ingĩra hamwe na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter number 11, and that's where I'm going to start. Rĩmwe nĩ nĩ njugaga ndikwenda kũhunjia, ngwenda kũrutana na ngwarie ndagĩka nini, no admin akahanda ndũgamano atĩ gũtingĩhotekeka ũguo, na finally akandoria ũmũthĩ kwenda tũiguanĩre atĩ nĩ hanini tu, pole pole, mosmos, alafu hatutaenda sana. Yeah, good, wĩtĩkĩrĩte nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩugaga haiwezekani, ngekora ndarũgama haha mathaa 2. Ũmũthĩ ndaikara haha mũno nĩ ndagĩka 53, na cingĩthiĩ mũno 57 ngorwo ndĩkĩtie ũhoro ũcio. Pastor Reverend Mureithi bado nabishana. Nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. John chapter number 15, let's start there. We'll go back to chapter 11. Ndenda kwaria kaundu kanini tu, ngoretwo na andu marahe challenge. Sometimes andu nĩ machallengeaga mwarimu na makamuria kana is it really true ũguo ũkugaga no kũhotekeke. He kahĩ kamwe gathomithirio nĩ mwarimũ gakĩrwo macungwa 2, ũngĩongerera macungwa 2 mokaga 4. Ainũka akĩra nyina, ũmũthĩ nĩ tũthomire atĩ ũngĩnyita macungwa 2 wongerere 2 mokaga 4. Nyina agĩkera, thank you my son. Ĩ marigũ 2 ũngĩongerera 2 mangĩũka maigana? Kahĩ kau gakĩra nyina, tũtirĩ tũrakinyĩrĩra marigũ, tũrĩ o macungwa-inĩ, twathomithio wa marigũ nĩ ngakwĩra. Tiguo? Sometimes thĩ ĩno nĩ ĩrĩ moritũ mũno na kũrĩ andũ mangĩkũritũhĩra mũno. Mwarimũ ũmwe erire ciana cukuru atĩ mũgũnda ĩka 3 watũgũtirwo nĩ ihĩĩ 10 na ithaa rĩmwe. Mũgũnda ũcio rĩ, ũngĩtũgũtwo na mathaa maigana nĩ ihĩĩ 20? Kĩhĩĩ gĩkĩrũgama gĩkĩra mwarimũ, citingĩtũgũta tondũ iria cia mbere 10 nĩ itũgũtire, koguo hatirĩ kĩndũ gĩa gũtũgũtwo. Koguo sometimes ona ithuĩ arimũ nĩ tũtũnganaga na challenges when we are teaching. Ũgakora mũrutwo wa kũrehera thigithigi na agũtindĩka mũno, na agũtindĩka handũ warigwo, how will you answer this student? Mũrutwo ũyũ ũrathomithia. When I'm talking of students in this, ndĩranimini ashirika, na tondũ niĩ Ngai nĩ andigithirie kũhunjia akĩndwara mwena wa kũrutana. So whenever I see people listening to me or my audience, niĩ ndĩmaribaga ta arutwo me kĩrathi-inĩ gĩakwa. Koguo ngĩmabundithia nĩ njũĩ kwĩna challenges nyingĩ. Ona angĩ mangĩenda kũni challenge manjũrie ta kĩhĩ kĩu. Na nĩũĩ kũrĩ andũ thĩ ĩno, Pastor Sir, maprovaga nĩ magũtoria. There are people who will prove nĩ magũtoria ona ũngĩka atĩa. Magũtigĩrĩra magũtoria. Especially wakiri wakwa araheire karũgano mũthenya ũngĩ, and he's a very good lawyer, one of the top lawyers in this nation. Arĩa ũiguaga atĩ is a creme de creme in law, guru in the field ya law, wakiri Kibe Mungai. He gave me a story another day. Aranjĩra, when the judge want to put you down, however learned you are, or learned you are, he will put you down. And he told me, hĩndĩ ĩmwe jaji ũmwe nĩ erire wakiri, nĩ oririe wakiri, ndege ĩngĩkorwo ĩkuĩte maturubarĩ 50 ĩgũithie rĩmwe, mangĩtigara maigana, Mr. Advocate? Wakiri agĩcokia simple, my lord, mangĩtigara maturubarĩ 49. Akĩmũra sawa, njĩra njĩra 3 cia kũiga njogu firiji. Akĩmwĩra ũndũ wa mbere, your honor, nĩ kũhingũra firiji, ĩyo nĩ njĩra ya mbere. Ya kerĩ nĩ gũtindĩka njogu ĩthi firiji, ya kerĩ. Ya gatatũ nĩ kũhinga firiji. Only 3 ways. Akĩmwĩra right, you are correct Mr. Advocate. Ndeke njongorie kĩũria kĩngĩ. He njĩra 4 cia kũiga thwariga firiji. Akĩmwĩra ũndũ wa mbere nĩ kũhingũra firiji, ikinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ nĩ kũruta njogu yume. Rĩa gatatũ nĩ kũingĩria thiia, na rĩa kana ũhinge. Ai, jaji akiona ũyũ wakiri nĩ mũthomu mũno, huyu mtu amekula vitabu, no tondũ nĩ abangĩte kũmũnina, kũmũfix, akĩmũtindĩka na kĩũria kĩngĩ. Akĩmwĩra nĩ kwarĩ birthday, kwĩna birthday ya mũrũthi, na nyamũ ciothe nĩ ira expectwo ikorwo birthday ĩyo o tiga ĩmwe. Ĩyo ĩte gũkorwo birthday nĩ ĩrĩkũ? Wakiri akĩmwĩra you are right, nĩ thiia ĩrĩa ĩ fridge. Ĩyo ndĩngĩthiĩ birthday tondũ ĩ fridge. You know, I'm taking your mind somewhere. Akĩmwĩra haya, you are right Mr. Advocate. Akĩmwĩra He mũtumia mũkũrũ ũrenda kũringa rũĩ handũ swampy, na mũtumia ũyũ nĩ ekũringa na rũĩ rũrũ rũkoragwo na crocodiles. Ekũringa atĩa na ndakue? Akĩmwĩra yes, no nginya aringe na akorwo e muoyo, tondũ crocodile ciothe i birthday ya mũrũthi, tondũ nĩ nyamũ ciothe igwetĩtwo kwa ndĩgĩkorwo hau, no nginya mũtumia ũcio aringe. Nake jaji akĩmũcokerera, ndaratigana nake, akĩmwĩra na bado mũtumia ũcio agĩkuire oragirwo nĩ kĩ? Wakiri akiuga, ngwĩciria nĩ kũ drown, nĩ asinkire maĩ-inĩ kana agĩtwarwo nĩ rũĩ. Jaji akĩmwĩra, "You are bad lawyer, you are not well prepared. Iturubarĩ rĩrĩa rĩkũreketio nĩ ndege nĩrĩo rĩagũthire mũtumia ũyũ agĩkua." So if somebody is determined to put you down, eventually he'll put you down, okay? Na if you allow, na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paul augire, "Don't engage yourself to too much negotiations and tales that are spoken by the old wives." They are called old wives' tales, ng'ano iria iheanagwo nĩ iheti. Today I can't sit down to argue about my life with anyone. I cannot sit down to argue about my faith with anyone, because whoever want to fix you will fix you at the end. Don't engage any, tondũ we ndũrĩ political analysts. Don't engage in politics, ũkũinũka wĩ mũgũthe. Kũrĩa andũ makorwo mameretio nĩ siasa, mũkĩrana nĩ baba na mama, nĩ Gachagua na Ruto, gatagatĩ-inĩ kau ũhũrwo nĩ Man U, nĩ Man U. Gũkĩra andũ ahũre nĩ ũndũ wa Man U na Chelsea, na ũkahũrwo tu nĩ ũndũ wa Barcelona, wainũka ũkahenia mũtumia wakwa na nduthi. Nĩ kwĩ-engage na maũndũ matarĩ necessary, and whoever want to put you down will surely put you down. Even when I'm standing here haha kĩgongona igũrũ, whoever want to put me down will put me down. And there are people who are like that magistrate, like that judge. Ona wacokia kĩũria correctly, they follow you. Today I want to answer a question, kĩũria kĩũragio nĩ Akristiano aingĩ hoi kĩgiĩ mahoya. Ndũire hoyaga, kaĩ gũkĩhoyagwo atĩa getha Ngai acokie? Wĩra ũcio ndĩraheirwo no mũndũ ũmwe witũ, and it has given me hard time, hard time, and also ũkahe a way of burning my midnight oil. Ngegeria gũtuĩria thĩna witũ na mahoya marĩa tũhoyaga ũkagĩra ha. Okorwo mũndũ ena history, anjirie gũtungata Ngai e Sunday school, atũire arũgamĩrĩire mohiki, atũire acavĩte kanitha, athiĩte all the levels, nĩ acompletĩte chain ya growth, ona rĩngĩ nĩ mũtungati kana nĩ umĩte kuma wana-inĩ Ngai-inĩ, agathiĩ youth, agatuĩka mũtumia, akahika, ona agatuĩka mũtumĩki thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. But sometimes you find there is no answers to what you pray. I wanted to put something here, na ngwĩciria tungatĩrĩra me haha nĩ mũkũnyita ũhoro ũcio mũno, na arĩa menja mostly aingĩ aitũ, kana aingĩ aitũ, ona hakuhĩ njuge ithuothe aitũ tũkoragwo twĩ ndungata cia Ngai. We are servants of God. We serve God ta athuri a kanitha, we serve God ta atumia a kanitha, we serve God na ministry ya kũina, tũtungataga Ngai na giving, nĩ tũtungataga Ngai na outreach ministries, tũtungataga Ngai na kũhũra ngita na atĩa, but we are in the class of servants. No ũmũthĩ ngorire kana ngĩcaria ũhoro ũyũ, ndĩrakorire Ngai ndarĩ na bata mũno na servants, na koguo harĩa maũndũ marahĩngĩcanĩra is when we are only servants. Ndĩrakora atĩ Ngai arabatara, Jesus himself want friends. I don't know whether you got me. Ndarabatara servants, arabatara friends, because most of the people serving him are not his friends, sio marafiki wake. And I tell you this, mũndũ wothe mũtongoria nĩ arĩ sycophants. You can mũkũ understand sycophant? Who are they? Reverend Mureithi, who are sycophants, eh? Andũ yani andũ marigicagĩria mũndũ wa mbere, matingĩreka wonwo nĩ angĩ, they occupy you. Fanatics. Andũ fanatical, they are not true, na makũrigicĩirie nĩgetha magain. Like now, andũ arĩa me ciaca-inĩ thaa ici, ore wangu kwao, tondũ mũteti athiaga haha agakora ma sycophants, yani nĩ ta ma fans, akerwo gũkũ guothe gũkũ tũrauga nĩwe Ngai. Ngai ngĩre mũndũ wa ndorokathi gũkũ andũ marauga nĩwe, ũgatiga mĩtu, ũgatiga kĩ, ũkaigua njamba ĩrĩa ĩtuĩtwo mwaria wao ya kwĩra nĩwona ũngĩũka haha rĩu maita mangĩ matatũ o ũguo woka gũkũ guothe, ũke ũguo maita matatũ mangĩ, wone atumia ũguo wamona, wone athuri ũguo wamona, gũkũ akĩrĩ we. No hĩndĩ ĩyo nĩ mũtu ũyũ arenda ũrehwo maita mangĩ maigana, nĩ mũtu ũcio maheo arenda ũrehwo maita matatũ. Ũkiuma hau, Sir James ũyũ gũkũ tugĩte nĩwe. Rekei ndĩmwĩre the things, and I tell you today as a psychologist, as a psychologist, as an experienced and a seasoned psychological counselor, I can tell you this for free. As a pastor who have been the ministry for over 34 years, I can candidly and boldly say this. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩkaga na gũkũ nja ũkoragwo wambĩtie na thĩinĩ. Listen to me. Anything you see outside in the physical world, kĩndũ gĩothe wonaga na maitho gũkũ nja gĩkorwo kĩambĩtie na thĩinĩ. For example, mũkawa andũ nĩ makoragwo magirĩtio kũingĩra riko, no admission, staffs only, ndũngĩingĩra riko na mũrango ũkahingwo nĩgetha mũtikone nĩkĩ kĩrekwo na kũu. But eventually no tũmenyaga, tondũ rĩrĩa marĩrĩkia kũruga haha tũrona the gau haha, ũrona gĩcicio gĩkĩ, nĩho marĩũka mapaki mandathi marĩa mathaka na cabaci cibangwo na ngũkũ. Koguo we wĩna gũkũ ũrĩona display ya what was happening inside will be displayed outside. Did you hear me? Kĩrĩa kĩrekwo na thĩiniĩ nĩ kĩrĩcoka kĩanĩkwo nja mũkĩone. Let me tell you, rĩrĩa muonaga mũgũrũki akĩũngania maratathi, kũngania maratathi ti kũgũrũka. Korwo kũngania maratathi nĩ kũgũrũka, kanjũ ĩngĩrĩ ngũrũki, tondũ nĩyo tũirũnganagia gĩko. Kũu ti kũgũrũka. Kũngania gĩko kwa mũndũ ũyũ rĩ, to ti wĩra arĩ na ti thirikari ya county, ĩkoragwo ĩ manifestation ya atĩ thĩiniĩ ti kwega, mũtwe ti kwega, ngoro ti njega. No tondũ mũgũrũki ndangĩmenyeka akirĩte, no nginya onganie gĩko na arute nguo na athi na bara a manifest what is inside. Mũndũ wothe waragia ndeto ciene wĩ mũcene mũno kuonanagia thĩiniĩ nĩ mũndũ mũkuũ, okuo ũrĩa akaũruta na kanua, because the Bible says, the book of Matthew, "From the abundance of the heart mouth speaketh." I repeat, from the abundance of the heart mouth speaketh. You got me well? From the abundance of the heart mouth speaketh. Koguo kuma mũihũro wa ngoro nĩguo kanua karagia. Ndũngĩhota kũruta kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ. For example, jaza hii kitu hapa, jaza na hiyo. Yeah, good. Ukahaha, ukahaha mũndũ ũmwe, ndaigua mũndũ ũmwe, nokorwo mũndũ ũrĩa menya nĩ mũndũ ũmwe. If you know you are one person, just rush here. Na mũrona mũthuri ũcio anyitĩte kĩ? Eh, anyitĩte, okay, nĩ aitĩka. Eh, ndĩrenda mũnjĩre nĩkĩ gĩaitĩka. Talk to me. Nĩkĩ gĩaitĩka? Nĩkĩ gĩaitĩka? Mũtinjĩre nĩkĩ gĩaitĩka. Yaitĩka nĩkĩ? Yaitĩka nĩkĩ? Tondũ nĩyo yaitĩka, tondũ nĩyo yuma thĩiniĩ. Korwo nĩ maĩ mauma hana mo mangĩaitĩka. Koguo juice ĩno ndĩraitĩka tondũ ndamũikania, yaitĩka tondũ nĩyo yuma thĩiniĩ. Otherwise ko hatiuma kĩndũ ĩtingĩitĩka. Thĩna, thĩna wayo ti gũikanio. Give me an empty cup, give me an empty cup. Nyita. Ehe, nĩaitĩka? Haiwezi. Nĩaitĩka? Hakuna. Nĩkĩ? Hatirĩ kĩndũ. Tondũ Hatirĩ kĩndũ thĩinĩ. No ĩrĩa ngĩaitĩkire nĩkĩ? Tondũ yuma ho. Na nĩkĩ gĩaitĩkire? Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Hagire gũitĩka iria nĩkĩ? Rĩtiuma ho. Hagire gũitĩka cang'aa nĩkĩ? Ume kũ? Ũguo mũndũ arutaga kĩ? Kĩrĩa hey. Ona mũndũ arakario arutaga kĩ? Mũndũ mũkenu arutaga kĩ? Wenda kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ, mũikanie, Shake them. mũthogothe. Yes. Na rĩo kũmenya ũcio wonaga na gĩtambaya kĩa ndobora nĩ ngoma akahorera. Rĩrĩa ũkũmenya ũcio wonaga na kĩremba nĩ caitani mũtharaba igũrũ. We mũikanie tu hanini, nĩ ũkũmenya nĩkĩĩ gĩtũraga thĩ. Koguo what is inside is what will come out. This is a manifestation. Rĩrĩa mũrona maheni gũkũ nja, ateti makĩhenio, makĩrĩagwo mbia ciao, makĩragirwo kura matakona, ũguo nĩguo tũhana inside. We are liars even to our God. We are fake. Hiyo ni manifestation ya ũrĩa tũhana. Hatuna msimamo, tondũ ũngĩhota gũka ũikare thĩ haha, you are listening to me, you are listening to my sermon, ona rĩngĩ ũngĩahingũrĩire TV, ũngĩa thimũ-inĩ, ũngĩa online, you just watching this man. I love this man of God, and after 2 minutes you are seated somewhere talking about me. We ũhana wa Azimio, Kenya Kwanza, ndũrĩ kũrĩa ũrĩ we. Na mwatuire Ngai ta mũteti, mwatuire Ngai ta mũteti, mũmugagĩrĩrio akĩhĩtũka, no ndũrĩ na wĩra nake. Aca, mũmugagĩrĩrio akĩhĩtũka, ndũrĩ na wĩra nake, ndũrĩ mũsimamo. Ona ũngĩenda gũtĩra kanitha, ona ũcio ti thĩna. Nĩ rĩrĩa woneka, rĩrĩa wĩ free, you are sycophant kwa Ngai, yani ndũrĩ ona ndũmenyaga nĩkĩ. Nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ, "I want my friends, I want friends," tondũ a friend cannot lie. A friend cannot lie. Ona thĩinĩ wa ũteti harĩ andũ marĩkagia na mũndũ nginya mũico. Tũragwa nawe, tũkagwa na nawe. My son atũire athekagĩrĩra mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa Liverpool, tondũ niĩ ndĩ shabiki wa Liverpool, na kwĩ hĩndĩ Liverpool ĩratoririo mĩaka 12 ĩtaiguĩkaga ona ha. Anjũragia, "Daddy, bado uko kule?" Ngamwĩra, "Natulia huko, ati si utasahaulika kwa game." Acoka agoka akanyandĩkĩra message, kwanja ti Liverpool, Liverpools. Kanjĩra, "Leo tunanyoroza Liverpools." "Mũnene, nĩ ũraruma we?" Kanja, "Sio wewe, ni timu yenyu." But I stood with them to the end. Mũthenya ũmwe ndĩramwĩra, "Rĩu rora, rĩu rora, twĩha kenya mũtũkirie kuoya." There is that stand when you mean to support me, when you mean to support somebody, when you mean to support a team. Ti timu hiyo mmesupportaga rĩrĩa ya win. Nditie tu supportaga mũndũ ũcio rĩrĩa win. Kama uko kwa huyu, kaa kwake mpaka mwisho. Kama uko kwa huyu, kaa huko mpaka mwisho. Ako nĩ kũ defected, defected ones. Ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ, hatirĩ bata wa gũte time kwa Ngai. Ũrwo nĩ na gũkũ na ũrwo nĩ na gũkũ. Kaba tũkũhoere, tũkuohore na tũkwendithĩrie wega, ũthiĩ koinange na wone wega, ũthiĩ ũkaine mũnyenyu na wone wega. What is inside you is what you manifest outside. Irumi iria ũrona nginya ciana ikĩrumana cionanagia ũrĩa ciari tũhana. Wona cukuru igĩcinwo, cionanagia ũrĩa twamonirie. Twamahinga thukuru makĩinũka, makoraga mandagĩtarĩ makĩtie mwaki nĩ ũndũ wa mũcara. Arutwo makarora, "Oh, koguo mũndũ mũthomu biũ ta ndagĩtarĩ akenda kuongererwo mũcara nĩ mwaki akagia." Nĩgetha ũkanatuĩka ndagĩtarĩ. Ũguo nĩgetha ngatuĩka ndagĩtarĩ njagĩrĩirwo kwanjia tao. Akiuma thukuru agatũngana na andũ a university makĩtie mwaki mahingĩte Thika Road. Akonio ũngĩũka university, right cia university ciethagwo na kũhũra ngari ciene na mahi. Ũguo nĩ ũrĩa tũhana. We are showing them atĩ ũngĩenda kũ drive point home no ũrumanire. Bunge itũ ũkarora ũkona nĩ irumi tu. "Mr Speaker, Mr Speaker," na hĩndĩ ĩyo arera "Mr Speaker" nĩgetha arume another member of parliament. Auma nja, reke ngwĩre, gũtirĩ ciugo itetanagwo gũkũ karĩ kwa nyũkwa na microphone, akona ng'ania ndahũraga nguo ciake. What are we showing? What are we showing? We are kĩrĩa gĩthĩini nĩkĩo tũraruta nja kuonania twagũrũkire tene. Now Tũke kanitha-inĩ. The lies from the church ĩgatonya andũ-inĩ, rũrĩrĩ ruothe rũgatuĩka rwa maheni. I remember when I was in politics, he kanitha ũmwe ndaheire pulpit ta ĩno, tũgĩtwarana Waiganjo. Kanitha ũcio ũkĩnjĩra kura ciothe gũkũ gũtirĩ, tugĩte kanitha wothe ona ĩmwe ũguo gũtirĩ gathiĩ na nja, ciothe mũndũ wa Ndorokathi. Na rekei ndĩmwĩre, ĩyo station ĩyo polling polo ĩyo matiaheire ona ĩmwe, na njukua yakwa ĩ kũu ndauga ĩgĩrwo. Oh, sorry, nĩ tiganwo nayo. Rĩu andũ acio reke ngũrie, tondũ nĩ I thank God gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũteti atũheire twĩna kĩrĩkanĩro. Mũteti oka akauga ngũmwĩkĩrĩra ici ici ciothe, mũkauga nĩwe. Sir James akarũgama akauga ithuothe ma mũndũ ũcio, mũgacoka mũkamũima. Rĩrĩa rĩothe rahĩtũkĩra harĩa ũrotaga kanitha ũyũ ũgage njangiri icio icio mĩkora ĩyo no ngĩmĩigue ĩkĩgambia ngita ahũthĩrire 5,500 na makĩnyima kura. The lies from the pulpit nowe mũkinyĩrĩire inyui, nĩkĩo mũrahota kwenjoni ateti ũrĩa muona ni wewe, ni wewe tu, tugĩte nĩ we. Ona mũkũrũ wakwa Hawaii tũraragia akauga nowe. Cũcũ cũcũ ona agĩkua tigire uga nĩwe. And this is how we are living with God. And let me tell you, ona ũcio mũrigainie hau nĩ mwega harĩ we, tondũ no agũtware salon, no akũrame njuĩrĩ ũngĩcererwo, no akwambũre, no agũteithie kwambũra njuĩrĩ, no agũthondeke shati, no agũserve and can serve you. But serving me does not mean you are my friend. Serving me does not mean you are my friend. No ũndungate, no ũndware gwitũ, no ũndware gwitũ tũkone aciari, ona no thondeke ngurubu ĩtwo ndwara gwitũ, na ũndware gwitũ na tũkinye, no ũndware mathiko ma my brother, no ũndware ma mami, no ũndware ma cũcũ, but that does not mean you are my friend. Ona ũkorwo gũkĩte gwitũ wone kĩoro. TV ici, TV ici cia flat screen cianjia kuma ũguo, ithuĩ tũtiafondete. Nĩ twaikarire ihinda inene na seneta twĩna arĩa ĩ mũkonyo na mũthenya mũgũcera acirika itũ, our own members, mũciĩ na moka kuona ũrĩa tũikaraga. After 1 or 2 weeks, yani we were the subject of discussion, na ũngĩmona na nginya TV nĩ ĩrĩa ĩ mũkonyo. Mũkonyo wa TV ũragũtura nakĩ? TV ndĩrarĩra, ndĩnakwĩrwo mĩrengerũrĩra. Mũkonyo ũcio ti mũrwaru atĩ nĩ ũkwendaga ndawa, yani atĩ nginya marĩa na mavideo marĩa ma tene, mavideo matiramenya andũ nĩ mamuvire arĩkũ, hatakĩrĩ handũ hahuhirwo biringi atĩ brrrr, move, ithuĩ tũgĩtigwo. You are not my friend. You are not my friend. Johana 15:9, that's where we are. Na niĩ ti inyuĩ iki ndĩrahunjĩria, mũtikangue atĩ ũguo no hũthũ. I'm preaching to the world thaa ici. Yeah, I'm speaking to the world, naongea dunia yote hapa, mũtigecirie nĩ inyuĩ iki. Twĩ rĩera-inĩ all over the world. Mũndũ wothe ũigua rũthiomi rũrũ katika hii dunia ananisikiza. You are not my friend. Come on, tell somebody, you are not my friend. Amwĩre nĩ sawa, nĩ tũrĩaga nawe. Ndũmwĩre tu akĩrĩ ma ũramũtigĩra nĩkĩ nĩ tũnyua. Monique, you are not my friend. You are not. Yeah, ni tucemanagia, yes, wambo tunakulanga, lakini wewe si best yangu. Tunakulanga tu ni sawa, hiyo ni kukula, lakini wewe si best yangu. We si Arif. Ungelikuwa best yangu, ungenivalisha nguo wakati niko uchi. Ungelikuwa friend yangu, ungenifunika uchi nisionekana na maandui. Ungelikuwa rafiki yangu, ungepigana vita zangu. Ungelikuwa vita rafiki yangu, ungekuwa mkweli kwangu. Wewe ni rafiki gushi wewe. And Jesus himself, imagine, after kwaria the four gospel letters, marũa mana ma gospel marĩa mandĩkĩtwo, ũrĩa mbere nĩ Mathiũ, wa kerĩ nũ? Mariko. Mariko, wa gatatũ? Luka. Luka, wa kana? Johana. Can you imagine all those books? Johana-inĩ nĩho Mwathani aramenyera. Andũ othe ngoretwo nao nĩ ndungata, na ndungata ĩtungataga tondũ ĩna gain. Ndungata ĩtungataga tondũ ĩna, no mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe. Biblia yugaga aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Come on, say it again, say it again, say it again. Bishop JJ, Bishop JJ, please say it again. Mũrata wa mũndũ akĩrĩte mũrũ wa nyina na mũndũ, aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Like today, my wife is my friend, by the way. Kwĩ hĩndĩ arĩ my wife na nĩ atũra mũno my wife. Then time came, she graduated from my wife to my friend. Now she is my friend. Na tondũ mũrata wakwa, I think I'm the first person gwĩtĩka mbara yake, gwĩtĩka mbu yake gũkĩra mamu wao. Mamu wao agĩkauma maragwa na nĩ nyina na ena thakame yake, agĩkauma maragwa mũhonokie nĩrĩ. Brother ciake igĩkauma anga Mombatha, anga kũci, anga na kũci, ũkĩmũteithie nĩrĩ. Baba wao agĩkauma matu-inĩ oke na nĩ athire rĩ, nĩrĩ. Mũrata wa mũndũ ũtuĩkaga all what you need. You become a father. I'm her father, I'm his brother, I'm her sister, I'm her everything. So if you are my friend, you pray all us, you feel the whole thing. Are you getting me? Kandemwe tũrarĩ handũ ũguo, handũ thĩka tũraikaire ũguo na athuri tũkĩaria. Ndĩroria mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, we nĩkĩ gĩkũmboa mũno? Tũmararagia ũhoro wa mũtumia worire handũ. Ndamũria, we nĩkĩ gĩkũmboaga mũno ũhoro-inĩ wa kũhikania? Kandemwe ranjĩra, "Ah, nĩ gwĩtio mbia." Ngamũria, ĩ nawe? Nĩ kũrorerwo mathaa ma kũinũka. Ndiendaga mũndũ atinda akĩnjĩra atĩ nyinũke nyinũke. Ĩ nawe? Nĩ kũrwo tũthi kanitha. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩmũmboete. Ndĩrakira maranjũria, ĩ we nĩkĩ gĩkũmboaga mũno ũhoro-inĩ wa kũhikania? Ah, ayo anja nĩ ndĩmwĩra mũthenya ũngĩ. Eh? You know what I told him? What I told them, ndamerire nĩ kĩra kĩmboa thĩinĩ wa kũhikania no gũtiga kĩndũ gĩaku harĩa ũtigire ũgakora gĩtirĩ ho, nĩ gĩthamĩtio kana nĩ kĩoe nĩ ciana cia mũtumia ũcio, o ũguo tu. Na ithuĩ na Sir James tũrĩ andũ mendete karaibu gaku harĩa watiga tũindo twaku, ũbanga tũindo ingĩ ũrakora chanja. Ta imagine ũkĩũria chanja ĩha atĩ anga ĩ ngarora rĩrĩ na tiho kũmĩtigĩte. Rĩu nĩ hau no hambo wa kũhikania-inĩ, na ndĩrona ngaru ya kiugo nake noho ũgĩetha kĩndũ tu, kana service ya ngari, kana remote, wareka wĩ wiki indo icio ciothe harĩa ũtigire. But let me tell you, even if ona angĩtuĩka, let me say, ona mũthuri waku angĩtuĩka friend yaku, your wife become your friend, there will be no war anymore. Today I want us tuvuke border. Leo nataka tuvuke bo tuthi mwena wa arata Kristo. 15 verse 9 sa. O ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Okay, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Hey! Ta rekei ndĩmwĩre, ta ũrĩa Ithe witũ anyendete noguo ndĩmwendete inyuĩ. Kristo ndangĩtwenda makĩria ma ũrĩa Ithe atwendete. Gĩthimi gĩa gũtwenda nĩ ũrĩa Ithe atwendete. Kaĩ tũkĩrĩendei? Na agacoka agakwĩra na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Ũngĩiyũrwo nĩ maheni thĩinĩ waku kana wanjie kũ live a lie, you are living a lie, you are not living your own life. You live, you become your you nguga atĩa na Gĩkũyũ? Ũtuĩkaga hinga nginya harĩ we mwene, nginya he we mwene wĩ hinga, tondũ nĩ ũregaga kũrĩa, ũkeĩra ndũrĩ na mbia na ũgetĩkia ndũrĩ na wĩna igĩrĩ, wĩna tu no kuga ici ndarĩa kenjage kũrĩa tondũ ndarĩa ndĩna kaũndũ. Yani nginya we mwene nĩ ũrehenia. Ĩtĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ta ũcio. Na ũngĩenda kũmenya andũ aingĩ matiĩyendete, Ngai arogũteithia ũingĩre bedrooms kuona andũ aya othe me smart ũguo wothe, but harĩa akomaga Ngai arorwara atuĩke nĩ ararutwo nyũmba, nĩrĩo mũngĩmaka ũngĩrigwo nĩ ũrĩa ndĩronete aha aha noguo ma Ngai akomaga. Ona nyoni nĩ njage ĩkomaga gĩtara kora makauga nĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ, tũkagarũrwo mĩĩrĩ, twambate tũhumbwo nguo njerũ, cingĩ nĩ igateo biũ, tondũ Bibilia yugaga nĩ kũrĩ magatigwo gũkũ thĩ karumbeta kauhwo, acio angĩ mambate. Kũrĩ nguo ikagũa gũkũ, arĩa matigwo monanagie ĩno yuma na mũndũ ũcio nathiĩ no egũcoka mwene ĩno. Mweneno. Mweneno anytime, anytime. Mweneno, we are expecting him. Love yourself. Kĩona ũngĩgwa handũ kũbatara ũteithio kũngĩtuĩka ũrarutwo nyũmba gwaku andũ matingĩona thoni. Nao o ta ũrĩa ithe witũ amwendete nĩguo ndĩmwendete, nawe ta ũrĩa wĩyendete nĩguo wagĩrĩirwo kwenda ũ. Ĩĩ, ũguo parameters cia kwenda iranjia ha? He Ngai, ehe, akenda mũriũ, mũriũ agatwenda, na ithuĩ twĩyende nĩguo twende. Chain ĩno ĩrorĩra ha? Chain ĩrorĩra ha? Ĩrorĩra harĩ niĩ. Ah, nĩ twambĩrĩrie rĩngĩ. Ah, Sir James ndũhe andũ atano haha. Na Bishop Mehemehe ndakone haha. Sir James he andũ atano, hena kĩana tano haha. Thank you. Thank you. Haya. Ũkona we mũhunjia, ũkona we mũtungati. Reke tũhũthĩre ũyũ tarĩ we Ngai. Kristo haha arauga atĩrĩrĩ, niĩ aya rĩ ndĩmendete ta ũrĩa ũyũ anyendete. Ũguo wendo umire haba he baba. Ndĩmwendete, ũyũ nĩwe ũraria, ndĩmwendete inyuĩ ta ũrĩa baba anyendete. Na inyuĩ ũguo ndĩmwendete rĩ, endai arĩa angĩ toguo wĩyendete we. Koguo weyenda we, wendo ũcio ũke kũrĩ aya. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa chain ĩno ya wendo rĩ, ũraga gũkinya gũkũ thĩ atĩa? Tondũ ũyũ Kristo nĩ aramwenda, Endirwo. ithe nĩ amwendete, no ũyũ Daniel. e in denial. He's a liar, hypocrite, muhuni, mkora, Tapeli. Mtapeli. Gaidi. mnyang'anyi, eyĩte nginya we mwene, eyĩte nginya wendo we mwene. Mũndũ ũtekũhota ũguo angĩenda ũ? Haya, tũgacoka tũgoka harĩ aya magakorwo nĩ mendete Kristo no nĩ kũmũtungata mamũtungataga, na nĩ mendete erĩ othe, nĩ mendete othe nginya ithe Ngai, no mamendeire kĩrĩa monaga. Koguo ti arata ao, nĩ ndungata ciao. Thoma thoma hau harĩa tũkinyĩte. Haiya. Sasa kwa nini uliondoka kwa pulpit? Ikaragai na wendo Ikaragai na wakwa. wendo Wakwa. wakwa, ehe. Mwatũra mũmenyereire maathani makwa. Mwatũra mũmenyereire maathani makwa. Mũgũikara o na wendo wakwa. Mũgũikara na wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani ma Awa. Ta ũrĩa nani ndũire menyereire maathani ma Awa. Mũnyitaga wega, ehe. Ngaikara o na wendo Ngaikara na wake. wendo wa mo, ehe. Wendo wake. Ehe. Ndamwĩra maũndũ macio. Ndamwĩra maũndũ macio. Nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ehe. Nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Ta imagine, every joy is a produce of love. Ũndũ ũyũ nĩ ũmakĩtie niĩ atĩ gĩkeno gĩothe nĩ by product ya wendo. And that's the reason why the Bible says, where there's love, God commands blessings. Where there is love, God commands blessings. Akorwo mũkwenda kanitha wa Bruce Dew ũtũre na ũrathimwo na twene no twendanire. Ti kũhoya mũno, ti kũhunjia mũno. Love, love never cease. Love, I say love. Na nĩgetha gĩkeno gĩaku kĩiganĩre, love. Akorwo nĩ ũkwenda your joy to be full, love. Cokia scripture screen-inĩ, whoever is in control. If you want joy, rora haha, ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ndĩ na gĩkeno tondũ njiyũirwo nĩ wendo. Ũrĩa baba nyendete naguo, na niĩ ngamwenda. Mũndũ wendete andũ akoragwo aiyũirwo nĩ gĩkeno. Mũndũ wĩ muku na makoro akuaga before time. If you want to die before time, akorwo nĩ ũkwenda gũcong'iha Eunice, wĩigĩrĩre iũndũ, wĩigĩrĩre makoro ũguo, atĩ we na ndũkenaga. Ti ona andũ magĩtheka, we ndũngĩtheka ũtũkĩtie mama mbũrũ. Niĩ hana mama mbũrũ. Mama mama ndathekaga, niĩ nĩ niĩ nduĩtwo tata. Niĩ nĩ cũcũ bĩrĩthi. Na ndathekaga. Ĩ, njogu wa maitũ. Ti wĩtue we. Rĩu nĩ wetuire ngurumi. Eh? Jane Kibe, kutuka kuhonoka ti kuga ndũrĩ fan. Ti you see no fan cause nimeokoka, Yesu ni Bwana. Rĩu koguo ndũrĩ ũndũ wonaga ũngĩgũkenia. Ti ũkĩrorera mũbira, ti ũkĩrorera rwĩmbo, ti ũkĩrorera gospel, ti ũkĩrorera rumba, ti ũkĩrorera ringara, ti ũkĩrorera ndumburu, ti ũkĩrorera kĩhunjio. Hatirĩ ũndũ ũgũkenagia ona nginya Koffi Olomide. Ona papa ngacumwa one muthuri wa miaka 60 kindu akiuga papa ngacumwa uguo wiki ukene uguo ni gwika muthuri kana ona kwirorera Raila ona kana wirorere Ruto kana wirorere yani nginya cartoon nginya Tom and Jerry nduri undu ugukenagia ona uriku ni wetikirie gutuika ever gloomy ever dull uhana mundu wiho muthuri muru muno witagwo Putin utuikaga kuma guciarwo ndari atheka kuma guciarwo Putin ndari onwo ni mundu ona ena thari agitheka na ni urona uria areka thi aroya gicunguruma agaikiria uria ungi kono tokohorera kagira gicunguruma kingi tondu mundu tari gikeno thiini wake ni uru wikuo na nio mahurithanagia andu na ni wacogeria ngui na nio megututhukiria nginya ithurano tondu mundu uyuirwo ni uru ethaga uru like beget like ikira ni muthuri ucio ndari kiria aroria ndari kiria aroria aria angi ni no kumatunya gikeno tondu ndari ri mundu tari thayo endaga aria angi magwo tondu thiini wake there is no love. Ukona mutumia ukuruga thumu ahe murume ukona mundu muka ukuingira nginya mukawa eikarithia handu aria maheaga arume micere thiini wake gutiri wendo mundu ni muragani ukona mundu ukunina ciana ciake ukona mundu ukugira mithaiga anine mundu thiini wake ni state house ya ngoma na gikeno kia mundu ta uyu magitigakinyanira. Read here with me. Na kio gikeno kianyu gikinyanire. Your joy will never be full if you don't have love, and more so your prayers will never be answered. Your prayers will never be answered. The Bible in the book of John, the same 15, yugaga atiriri Mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ o tiga ũrĩa onaga ithe age. Yeah. Mũriũ ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga tiga ũrĩa onaga ithe age. Na tondũ ithe ũyũ akorete ithe akĩendana, Kristo akorire ithe akĩendana, nake no kwendana endanaga. Arakĩmũthĩithia atĩrĩrĩ inyuĩ, nĩ twendanei, mũtuĩke arata akwa. Ta kaikũrũka pastor, he andũ ndĩretha reverend kindly. Kaikũrũka, kaikũrũka tu. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa. Nyitai haha, maathani ma Ngai meho 10 no hena rĩa mũriũ na nĩ irathani rĩna hinya mũno. Atĩ mwendane inyuĩ ene. Atĩ mwendane inyuĩ ene. O ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. O ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. By the way, to for example, Miriam, I am your bishop. Niĩ ndũ ndĩmeneire gũkũ. You just tell me. We tũtũrĩte nawe matukũ maingĩ mwarimũ. Nani nachukia hapa? Gũtirĩ ona ũmwe. Ah, acha wewe kei twarie biũ. Zaweria, umenitumikia kwa muda no uthoira. Gũtirĩ. Acha mũndũ nĩ anjĩre you hate so and so. Who do I hate? Kenjoke mwena ũyũ. Shaitani nĩ okira mwena ũyũ mũno. Ni no uthoira gũkũ. Gũtirĩ. Mimi nachukia nani hapa? Wao waiganjo nimekulea ukiwa kasichana ka shule. Nachukia nani mimi? Hakuna. Mimi napenda wote. Wote. Si ni mimi ni yule wa kutumikia kila mtu? Ndio. Si mimi ni yule wa kupenda wa mama na watoto na wazee na vijana? Unapenda wote. Na inyuĩ mũranagia kĩ? Inyuĩ enyewe mũranagia kĩ? Kwaja nyinyi wa mama wa vitabara mũranagia kĩ? Wa mama wa vitabara mnaulizananga nini nyinyi? Your bishop loves you all. Your pastor loves you all. Nyinyi mnashindania nini? Hakuna mishahara huku, gũtirĩ gĩtĩ kĩ mũcara, gũtirĩ allowances. Gũtirĩ kĩ, nĩ wĩra wa kũruta mbia ciaku, ũtware bishop Nyĩrĩ, ũtware bishop Mũrang'a, kũrathimwo bathobothi nake, na ndũrarĩhwo kĩndũ, ndũrarĩhĩrwo ngari. Mnapigania nini? Niĩ gĩtĩ itararĩhwo ndarũĩra. Shaitani ashindwe na Mungu. Yes. That's mean you are failing in love. When you fail in love, where are you taking people? Nikyo kahande mugayanie. And that's the reason why I said this. Let me say this. Tukina Jane Kibe na Monica hapa, nina wa karoka true. When you don't see me in your launchings, does not mean I don't love you. Lakini kuna kazi nyingi ya bishop. Si ni kweli? Kazi ya bishop ni nyingi. Tuwira tu tu nini ni tu andu angi nao. Na waya angi marute wira, you know, when a leader makes himself unnecessary, makes others necessary. If I am everywhere, Where will the other team will become necessary? So if Pastor James aratongoria gĩthomo, Reverend Mũrĩithi akoya mũhothi ngoka ngahunjia, aya makamenyera wĩra kwaya. That's why rũciũ gĩtongorio nĩ ũyũ, rũciũ ũcio oe mũhothi, so that you may have a growth. If it's me everywhere, mũgĩthĩnja ngũkũ, bishop ũgoka nĩgetha ndambũrũkie guoko atĩ muoyo wa ngũkũ ũkinye na thayũ. Mũgĩthĩnja mbũri, bishop wĩ hau, rohatũra muoyo wayo mũromo-inĩ wa wa iminĩro. Eh, aca, reke mbũri ihoerwo nĩ njane, ngũkũ nĩ ndabaci. Kĩoro wenja kĩoro reke gĩũke kĩhingũrwo nĩ rosemary. Mau mangĩ, no, leave bishop for his kazi. Achia bishop kazi yake. Na nĩ ndĩrwo kwĩna pastor ũngĩ ũrainũka ũretwo pastor wa Iganjo, aka nĩguo ndĩramenyithio haha. Yeah, if we don't open the doors. Ehe. But it is so unfortunate when I want ndĩronia Teresa wendo nĩgetha akinye harĩa athiaga, arĩa me thutha wake they start a war.